by the way. Na undu uyu ni personal mama, ndukampose naye. Ntiguo? Ni sawa mama. Njuri. Tambira atiriri. Ati agwe kwire na miaka ta igana uguo. My father kule na 85. Wa! 85? Imagine. Yeah? Niwe seneke miaka iyo yonthe ni kuigwa waro na kumenyererwa. Nima. Nonyita? By the way. Tiga ngwire. Muthuri wonthe urabewa stress. Ucio ndathiurukagia miaka bote bibite. Munduri. Ai, ucio eni. Gukunja mburi na rua tene. Muona? Nona mundu aringa 60. 70 kuthie guru. Uma muthuri ucio akoragwo akirorua ta mwana. Ango? Niko mutumia ucio atwikire murogi. We? Ango? Uguo monire. Niĩ kunwa njokire na bunduki. G3. Hai, ango. G3 uraratheria kana urathorogi? Ango. Kimwana kia mũrũ wa maitũ. Gituike. Nikithira ngionaga. Hai, abana. Reke ngwire. Maundu mara monthe mekagirwa ndumari ni magenda gotherire. Ni horoma. Ni wona? Uguonire makothe manyitana na kagure officially. Makenyitithania ni mwirika. Niguo turenda we. Ewe munyitane officially. Nake matigane officially. Ingiakorwo niguo akwa mũrũ wa maitũ gũtigua ngĩ tagwĩtethia na tuthie twĩre mama tucokie report tumwĩra tuona. Tuthie? Wendaga tutonye nyumba. Eni. Kana ni Haya. Nao ni maukire. Baba wakwa. We karibuni. Tatove ugoro. Mwega. Twega muno. Ewe? Tuona ng'ethe. Ati ng'ethe? Wanegua andu makiuga mona kanyoni wa ng'ethe? Twe tuona ng'ethe mu. Acha. Atiri. Mama, tathi wonaga mucere ucio utigacure. Karibuni sana. Ate? Ukaina iko mutigendigo? Riu mama. Owe. Ndutige mama tukuve ugoro. Turatwonera kundu kuu. We, Kaunete karia gucaa mwembe akiuga. Karia kanga yonere mbeti. Ndio. Ewe, mama. Tutiathie kundu kuu. Twakinya kuo twamba twengatwa. Mwengatwa. Twengatwa twathie. Twarikia kumaga twakinya na buto ya uria atiriri. Tungingatwa ni mutumia ati. Angatiba utiguo nguragia. Arume mangingatwa ati ni mundu muka. Twauga no atucokire kuo ringi. Ndio. Twacoka mama kwana ukumbira. Kwa mutumia ucio abana atia. Kwa kari. Nwese mwe mutiraice. Ingiakorwo rĩci ndwakũhana kautura nĩkĩ mama? Vai ndinamenya mũkĩthiĩ mũthiĩre tũtonanĩte na mũtici atĩ wanyinwa irimũ nĩ ngoma saitani kĩbiriti akoragwo ai mwaki ngoma yenyewe atĩrĩ nĩkĩo nĩ mwĩraga saitani atũraga kũrĩa igũrũ nengatirwenda gũkwĩka atĩa gwĩkania gĩtĩ kĩa Ngai tũrĩega ngoma tikĩhĩ mami ona warĩkia nao rĩ nĩkwendaga gũkwarĩria Nina irimo. Tamba uka banini. Uka. Atiri, tigorete rwega ati wikare baria. Tegi kemwe. Sawa, kira kenjuke. Kira ndengire ha. Atiri, nina irimo ka wathiko. Kenjuke. No likuo. Yes.
Nuni wako Ni makurwa. Na usi uingia itali. mama ongiteria. Ui, tigantie. Tigani mote. Bye. Mom. Tigai mbeki ogwo mwana ucio bata gukorwo agera uria wingengero tigai ni mone Sawa, thiorogia. ona niki uyu mam kakwena thina Aca gutire. ndana kurio ndu Ndanajarĩria. wandana kuringa Andora ũguo. Athiĩ. sawa Sawa. Haya mama. riu Mamu ngamwire. Ndio. Tukuga ngoma hii. Ngoma ni mwese ngoma ni Twana kuwe. Mutumia ucio anga. Ti murogi ninge. Ya. Atia. Ukoraga murogi. Atia. Ucio ni murogi wa itheci. Kunguru. Ai. Mucie. Mwaje Mombasa yaletwe mucie twameona na metho uguo. Mucie. Manje ma. Iria ria Mombasa. Ria ukandu. Mamu. Uria tucokire. Tuthiete wega. Ndio. Tukiona murango niguo uyu. Tukiuga ni tutonye. Kwagaruka guothe atwikeria. Aja. Ya twikeria. Na mwirire atia. Mukoya ese rwengi. Wana niko tukwenda kugwa kuo. Aui. Iria. Ria Mombasa. Tucoka tutengerete. Tinge imagine. Ngituke twauka. Ndito imuthi cia ukiriro. Nitwika mbere ya tombe tuthie mwiri gari kwi muthirira. Turipoti kwa sivu. Turipoti kwa borithi. Niwona nikio mbuga abandu baya thuri batetagwa mai. Niguo ango ndigwa na tukithie sa kuripota kwa borithi. Nwisi kana ndeto ciorogi cie binya muno kuprove kuria gotire. Tugacoka kumena nindi. Ya mombi gacocoka kwanga ni waoka. Haya. Soso niki kiudona. Ango turogi uri wanyukwe. Anga nyukwe ndira iguku watha ino. Mamu eka atia. Ni urogiere ara kugira ngati guci. Kana nduri yangu aya kangatio. Angati wa yango. Ugu angati gutwonire kuria. Ni. Ugu riu. Ukwiraga. Ukuo. Riu riwone riu. Riu mukore riu ndeto ire na mwira riu. One riu. Tamenya gwakwa ni kuheu fiu. Ma nataka usaidizi wako. Ukahe andũ ithe ndũramenya niĩ nĩ twahĩtanirie nayo kagure. Wakiringa. In business there are no enemies. Niĩ na tũngĩmena nawe na ũndutire wĩra rĩ miamoki. Hau agĩũka. Kiurehe wĩra. No rikana madamu ĩrĩa arĩa makothe ĩrenda kũhikio nĩ makothe arĩ njerũ ndungu. Nĩ ndĩramĩona. What about her? Nĩ ũcio nĩ ndĩrenda akorwo arĩ 6 feet under. Kwa huko. Uko. Urenda athiĩ na njĩra ĩrĩkũ? Nĩ ũĩ njĩra ciakwa ciothe. Nĩ ndĩrenda tũmũtware atĩa? Ikorwo arĩ slow puncher. Sawa. 2 to 3 days we are done with her. Fine. Marĩhi makwa ndũkĩũĩ ũrĩa gũthiaga gwakwa. Ni marĩhi maku nĩ njũĩ no atĩrĩrĩ mani. Mani ngũhete wĩra mũingĩ mũno eka discount. Sawa, hatirĩ thĩna. Nĩ ũndũ nĩwe. Sawa. Ni ndĩrenda Nĩ sawa, hatirĩ na thĩna ĩ. Ũcio nĩ tũgũtwara ĩ. Na he mũndũ ndona. Na ndũkahane ta ũramũrora. Hena kĩmũndũ gĩkuhĩ gĩtungu kĩ harĩa gĩtũrorete. Na ndĩrona ta kĩratũthikĩrĩria ũrĩa tũraria. Kĩrore ũguo ta ũtara gĩtika notice mũrakĩona. Nĩ ndona sati yonga nĩ ya Anko wa Makothe. Brother ithe wa Makothe. Ena kĩ kuhusu. Akia Mungu niwe. Arahusikana kĩ na maũndũ maya. Rĩu ndakwĩra atĩrĩrĩ, ũyũ rĩu ona nĩwe mũru. Ũyũ nĩwe ũratindĩka mũhĩrĩga ũnyingate. Ũyũ nĩwe ũratindĩka, ũyũ nĩwe ũtindĩkĩte
kitumia kiu nigetha kiike kundu kuriku Kwoguo o haria kiragerera onake ndakwira atiriri kira turahe kimundu muka kiu ri na kia kunde o takio marihi ni mongerereka hau hatiri thina but marihi tigana naguo makuru hau sawa no ndenda reke njike oguo kwanza i menye kiaingangira guku atia menye gadi ciakwa gugu we ona ndukamake CCTV ciothe cie on sawa gatiga nyambe reke nyambe hurire mugoi njigue kana guard mugo ndakuria kimundu kiu kiaingangira atia uko chonjo sawa sijali direda mukioye mara moja no gitware kuria tugaga sawa itakimani mara hiyo kiu gitigakumakie kai nikwenda gitigakumakie that is done riu ni ukunjira atiriri kana nikio gigukorwo mbere kana ngamekaniria me hamwe guku ni gwakwa ni wira wakwa urarutu wira waku nyambiririe tene be comfortable sawa yeah ndaigua ni uyu riu ri riu ni marihiri ndureke nkwikire na thimu no no ndakwirie nie wira wa thimu tutirutaga it's either cash or no work sawa ni njira menya ni evidence urathukie but it's okay it's riu ri down payment umuthi iwe ngirucio ni wira ucio ndiraruta na mithenya ya iri the third day gutire mundu ukaigua wikuo muse kurathiete ku kutese gwe kundu gutengangagirwo uguo toria ri no kua mana kurathiete kuri toria tu no kua mana Kemwana nakuthaithana muri na ng'ombe ndimsi maundu maria murabitukira nie nakwira ninkwandikira musara wa mweri 1,000 2,000 3,000 4,000 itagatura ngiri 50 icio ni mbia ore ciria thukuma 50 icio ni mbeca cia thari mo Halo ate mutituri rucio kiroko ni sawa ndogatuma ngari ni kinya mbere ya thaa 10 ni sawa ni tukamureta mwanake nini muraririria nini muraririria ndikwirire niona nginya na wina thaa ara niguo gokorwo kiroria mathaa ndegakua rucio kiroko ana ngaigua wega muno ngita mundu tawe ana ndire gwita mundu tawe muthikiririe na mwiroreri mama ni mamovoro na njira nguvi mukireterwa ni Sylvia Wandeto na Embu Breaking News TV muthuri umwe wetura ria Kiguturi Embu North Gripsom uria wesikene ta tumbo kubwa ndari aronekana kinyagia riu no ati borithi ni irathie na mbere no thuthuria
Ninamwona. Ai gaka nĩ kaũndũ kanini mũno nawe. Sawa. Boda.